ina letio negatho ni wa Mucoba miario no ndira utakometa ukwo wega tondu gatho ni wa Mucoba koretwo ari mundu koretwo akiaria miario fulani no nditarire gukoneka ta miario aracenjio na ni ararire ni imwe ya guku bururi-ini ya Githungu na ari maundu maingi na aroneka hana tari maundu mamwe actually na tita kuregana na maundu mamwe ni araria mama ni haria twina ciuria akoiga mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ati ari his own enemy ati Gachagua ahagurirwo ni undu wa mitugo yake ati maundu ma kuhagurwo gwake niwe werehereire maundu ma kuhagurwo gwa Gachagua ati niwe watumire makinyanire na akoiga Gachagua ndari na mitugo miega Gachagua ndoe kwaria wega na ndoe kwariria kadiwe kana aroiga hindi yo kana thaici anga ndoe kwariria atongoria kana ndakwe kwariria atongoria ngahe atongoria amwe na MPs amwe aragiria na njira tahana agacoka riu kaundu karia karanjikira nganja muno gathoni akoiga Gachagua riu ubatie gutiga kwariria kirima ati riu athi aririria andu angi ati Gachagua ni abatie gukorwo akiigwika akiaririria aragwetire ariririe andu ta Jaluo aririria andu ta Turukana koguo atige kwaririria kirima ati tondu kirima tayari riu nikimuiyukitie koguo oimagare aririria andu angi actually aroigire kwaririria andu angi no ni ndirejera kurora ri Gachagua ndaigua akiaria horo wa payslip na horo wa dignity ya payslip na payslip digweciria ni kindu gia kirima peke yake digweciria payslip aroiga horo wa payslip ya Mount Kenya payslip ni abururi ni akoretwo akiaria maundu ma ungumania na honge cia thirikari iria akoretwo akiuga maundu maingi akoretwo akiaria mahana tari maundu ma kibururi no muno makiria tareke tuke haha aroiga ni wega harie na aririria andu icigo ingi wa mbere Gachagua ni akoretwo akiaria na andu ta Kalonzo Musyoka akaria na Natembeya akaria na Matiang'i neno ni strategy njega ndiwe kana wa Mucoba arenda Gachagua atige kwaria na Kalonzo athiarie na Ikamba direct sijui ndiwe kana arenda matige kwaria na Natembeya atige kwaria na Matiang'i hihi athi arie na andu a Luhya kana arie na Githii direct mundu uria waneka kaundu kau gakuoneka kararia atekuhitukira ita nitaguthie mucie wene utekuhura uthi no President William Ruto mwaka wa 2022 tondu hindi iyo ni akararirie nginya uria wagitagwo neta we gatekeeper wa gicigo kia Mount Kenya Uhuru Kenyatta na akioneka ni ariirie Mount Kenya imwe kwa imwe na Mount Kenya igicoka kumuyukia ti andu aingi mangiyukia mundu utari wao na njira teyo Mount Kenya nikio ya mwanya na nikio wonaga muthenya wa muthi President William Ruto ni aroka akeheria andu agicigo kia Mount Kenya tondu eteketie Mount Kenya ndanegerirwo ni mutongoria William Ruto eteketie Mount Kenya amiariirie imwe kwa imwe athire Mount Kenya one on one gutire mundu wa munengeria na gutire mundu ungirwa ati niwe wari kihingo gia kugerera akigira Mount Kenya tukimwendo no ukona agithie kuria kwenda kura cia andu a Nyanza aragerera Raila Odinga ona nikio raigua ni aretha Kalonzo Musyoka ndioi kana gathoni wa Mucoba akiuga Gachagua atiarie na andu aria angi ndioi arona kai kwaria na Kalonzo gutari kwega kwaria na Matiang'i gutari kwega ndioi kana arenda Gachagua ate andu acio atongoria oigere unidi kubatara atongoria aya ati nguthie kwaria imwe kwa imwe na ruri rwa Ikamba ungika uguo kiu ni kindu gitagwo suicide siasa ni yendaga strategy ndungika maundu ta maya uge ati atongoria aria mangiuka ati nio maiguaga ona thaici gutire mundu ungiuka gicione kia Mount Kenya tondu maundu ni macenjetie oige ati riwe guka Mount Kenya atekugerera atongoria aria me gicione kia Mount Kenya ucio ni undu wa mbere no wa keri gathoni akoiga ati Gachagua atige kwaririria Mount Kenya ariririe ona andu ta Jaluo ariririe andu ta Turukana gathoni ndira gukuria kiuria kimwe na haha niho tugwagira kigerio na tugwa kigerio ni gutua uria ithui twendete andu othe uria ithui turia ngwana na thina uyu ni thina ukorwo wi munene mundu wa Mount Kenya angithurwo minister kwa muhiano umukore wabici ni urenda guteithirio gicigo gia kwanyu actually nginya kuri imite maita maingi ukoraga mundu ucio ena mbica ya twana igite hau twana twina cuma magego itongana cio cikira cuma magego agacoka agekira bendera ya bururi wathi kumwira atiriri ndirenda uteithie gicigo gia gwitu mundu ucio akwiraga aca nie ndi wa bururi
ni de national dire wage sigo one go thena okoraga he andu mari wabici nene agicigo kia Mount Kenya no andu acio gutiri undu mekire kwao tondu wa gwitua kuria twituaga ithuĩ twi national ithuĩ twendaga kwarĩrĩria andu aria angi ni kwĩharĩrĩria mareyarĩrĩria ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria maũndũ maitũ na hena mũndũ ũraria ũhoro wa gĩcigo kia Mount Kenya hihi tukona rĩu nĩ ũru tareke ngũrie Gathoni wa Mũcomba tondu nĩ ũrahagũrirwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa kamĩtĩ ya CIOC rĩ na kũrĩ andũ angĩ aya andĩndĩ rĩ aya othe marahagũrirwo rĩ marĩrĩirio nũ tiga nĩ Gachagua Martha Koome ndangĩthiĩte agĩrĩ mũthiu tiga nĩ Gachagua ithuĩ gũtiratwĩkaga nginya ministers a thirikari amwe nĩ gũbutwo na PS nĩ gũbutwo marabutagwo Gathoni wagire kwarĩrĩrio nĩ andũ acio Turukana ũroiga marĩrĩrio nĩkĩ nĩ iguĩte metanĩte press conference magakwarĩrĩria actually Raila rĩ andũ ake nĩo maneirwo itĩ cia andũ arĩa matunyirwo kamĩtĩ-inĩ cia bunge no iguĩre Raila oiga ndekuoya itĩ icio tondũ cia andũ a Mount Kenya no ithuĩ tũroiga hihi tũtige kwarĩrĩria andũ aitũ rĩrĩ twarĩrĩria andũ arĩa angĩ inyuĩ mwaragĩrĩrio no kaũndũ gaka ga gwĩtua nyakiega gaka nĩko karatũrĩa na reke ngwĩre mwana waku ũndũ wa mbere atanamba kwarĩrĩria itũra abatie gũkorwo akĩarĩrĩria bamĩrĩ yanyu angĩkorwo bamĩrĩ yanyu nĩ natharĩkĩrwo mwendaga mũndũ ũcio ũkwamba kũmwarĩrĩria mwĩta bamĩrĩ nĩgetha mũtige gũtharĩkĩrwo na mũtige kuona ũgwati bamĩrĩ yakorwo ĩ sawa athiĩ arĩrĩrie itũra rĩakorwo rĩ sawa rĩu agĩtuĩka nĩ mũndũ ũrarĩrĩria bũrũri ndũngĩkorwo ũkĩarĩrĩria bũrũri na mũciĩ gwaku kũrĩa nĩ kũhũrwo ũrahũrwo no mũno makĩria Gathoni wĩ MP ona Gachagua ndarĩ na gĩtĩ wewe MP wina gĩtĩ kĩnene rĩu gũkĩra Gachagua rĩu nĩ mwananchi ndũgĩthiĩ mbunge warĩrĩria andũ acio ũroiga ruĩ na warĩrĩria andũ acio Turukana kaĩ ũrarega gũkĩmarĩrĩria nĩkĩ no ngĩrĩkia kaũndũ gaka aroiga atĩ Gachagua nĩma nĩaragia mĩario na ageka maũndũ which is true nĩ hĩndĩ ndarora Gachagua mathurwo ngarigwo ũyũ akerwo nũ kwĩrwo ũyũ ngamũrora ngamenya we nĩ ũrĩmenya no Gachagua mwenyewe nĩ acokire akiona mahĩtia make akiuga nĩ ndahera mũno na akĩherera nginya Uhuru Kenyatta na akĩherera bamĩrĩ ya Kenyatta na akĩherera Kenya na akiuga rĩngĩ maũndũ marĩa tuonire matirĩ mekĩka thaa ici ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahana tũtirenda mũndũ ũgũtinda agĩtũcokia na thutha akiugaga ũyũ ekire thaa ici ũguo tũtirĩ na chance na tũtirĩ na kanya ka mĩgayũkano ya mũndũ oigire mũndũ ekire actually korwo nĩ tũgĩcoka na thutha twĩrane maũndũ marĩa mũndũ ekire rĩ no tũririkanie Gathoni nginya tũmũcokie thutha atĩ maingĩra mbunge nĩwe warĩ wa mbere gwĩtia mĩcara kuga yongererwo na akiuga we nĩ mũmbunge abatie gũkorwo ta mũmbunge na akĩambia kwaria ũhoro wa mũcara no tũtimũririkanagia eke nginya ndeto icio hau thina thiorĩ igĩrĩ iria iratũma hihi Gathoni arie ũguo na ndikwenda gũciaria mũno ya mbere hihi Gathoni nĩ nyonia ndegete kĩa gavana Kiambu toko he assurances arenda tondu nĩ kwatuĩka kĩama gĩgũgĩũka kĩũĩ no kohe assurance arenda nĩgetha amenye gĩtĩ kĩa ũgavana kĩa mbunge gĩatuĩka guaranteed I don't know kana na no thiorĩ ciakwa no ikorwo itarĩ biũ gĩtĩ gĩkĩ maratunyirwo itĩ ici maratunyirwo nĩ ciũkaga chairman waigua nĩ chairman wa gĩtĩ gĩa kamĩtĩ gĩũkaga na tũ marupurupu tokorwo hihi he mũndũ ũraigua he marupurupu marorire na marupurupu marorire nĩ ũndũ wa gũkũnyita mbaru we nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnjokeria marupurupu macio na njĩra ĩngĩ nĩgetha kĩrĩa ndatena gũkũ gĩkorwo gĩgĩcoka na mwena hihi assurance ĩyo ya tũmarupurupu nĩyo ĩtaroka no ririkane mũkoretwo mũkĩhĩta itungati ũtungata nĩ ũrĩ thogora reke nginya ndeto icio hau ĩno nĩ mĩtambo Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba ũyũ aroiga atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria andũ arĩa angĩ ndiũĩ Mheshimiwa Gathoni kana nĩ wĩiguĩte andũ ta Peter Karuma ũrĩa mararia ndiũĩ kana nĩ wĩiguĩte MP wa kũrĩa Fabi ũrĩa erega kwaria ndiũĩ kana nĩ wĩrĩgĩte Mheshimiwa Gathoni nĩ waiguire mũndũ ta Dan Wanyama ũrĩa aririe ũhoro wa nyũmba ya Gĩkũyũ kai anyway